wa Njeri na ile mane nyingĩ biũ mũtũrĩre-inĩ wa Mũigai ona mũtũrĩre-inĩ wakwa no Ngai nĩeruhagia igatuĩka njerũ kũrĩ riũa. Kĩrĩma kĩu gĩothe kĩratũra kĩrũgamĩte mbere ya mami nyina wa Cikũ nĩkĩeruha mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ mwana mwerũ, mwana gakenge o ta karĩa tũciaragĩrwo tũgakenerera. Nĩndakena na niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe nderirwo nĩ mami witũ agĩkua atĩ egũtũra nyambararagia niĩ na ciana ciakwa nginya twage ha kwambararĩka. Nĩ ndambarara mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũtumia ũcio wa Mũigai nĩekũiguĩka bũrũri wothe na nĩegũcokia andũ mũkaro, nĩegũcokia arũi mũkaro. Wanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ Ngai kĩrĩa bangĩte Mũigai agatuĩka bũrũri ũyũ nĩagatuĩka, na tondũ wa Cikũ nake nĩ kĩĩga kĩa Mũigai onake nĩegũtuĩka kĩrĩa Ngai abangĩte. Ũndũ wothe ũrĩa ũngĩhinga njĩra, maũndũ marĩa mothe mangĩigwo mbere yake mahana kĩrĩma, Ngai nĩeruhagia na ndonaga kĩrĩma kana nduma. Maũndũ marĩa mothe hakiri cianyu iramwĩra atĩ nĩ kĩrĩma kĩnene harĩ mũtũrĩre wakwa niĩ na wa Wacikũ na wa Mũigai. Rĩu nĩ njũĩ nĩ mũkuona na nĩ njũĩ nĩ mwetĩkia Ngai nĩeruhagia irĩkanĩro na igatuĩka njerũ kũrĩ riũa. Nĩũĩ nĩ tondũ wa kĩ? Wa mahoya. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ tondũ ndĩ mũhote nĩ Ngai na nĩ njaragia na ndirĩ guoya, no ta rekei mũndũ o harĩa arĩ tũinamie maitho hanini nĩgetha mũhunjia acoke ahoe. Njĩre Ngai ũndũ, njĩre Ngai ũndũ o toguo ndĩratũraga njĩraga Ngai ũndũ maũndũ-inĩ maingĩ itekũmwĩra, maũndũ-inĩ maingĩ na inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mwĩrĩga Ngai ũndũ igũrũ rĩa mũciĩ wa Wacikũ mũtegũtinda mũkĩnjĩra. Ona Mũigai nĩeraga Ngai ũndũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wake mũtegũtinda mũkĩnjĩra. Niĩ rekei njokie ngatho ndĩ mbere yanyu tondũ nĩ nderire Ngai maũndũ mamwe mangĩgakinyanĩra mbere ya kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩũnganĩte Mwathani nĩngagũcokeria ngatho. Rekei njokerie Ngai wakwa ngatho. Mũngireire ki twĩ mbere ya ũrĩa watwĩtire nĩgetha na inyuĩ maũndũ marĩa mangĩrũgama mbere yanyu Kristo wa Ngai atũre amwehereirie, tondũ tiga nĩ Kristo tũraga anyitĩrĩire. Niĩ ndirĩ mũthuri na ndirĩ ndakorwo tondũ niĩ ndaimire kwa mũthuri wakwa Mũigai wakwa na mĩaka ĩrĩ, no Kristo wa Ngai anatũra mũthuri mũtũrĩre-inĩ wakwa na ananyitĩrĩra na nĩ ndarerire ciana mũgwanja niĩ na nĩ ciana ingĩendeka nginya thaa ici. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda ciana ciakwa na ndacirerire na mathĩna nyitĩrĩirwo nĩ Kristo wa Ngai na ndikamũtiga onarĩ na ngũtũra gwake na ndikoima kuo. No narĩ maũndũ mahana tarĩ nduma ngũtũra gwake na ndikoima kuo na ndarĩ hĩndĩ akandigania. Nĩ mwona ũrĩa Mwathani anjĩka, nĩ mwona ũrĩa Mwathani anjĩka. Inyuothe mũgwĩtĩtwo mũthĩkia ira na niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩ na Wacikũ mũtũrĩre-inĩ wakwa na nĩmenyaga mũthenya ũrĩa ndĩrĩkoma tondũ no ngathi na njĩra ĩrĩa ĩtacokagwo. Nĩ ndĩ mũtumia wa gũtigĩra ciana ciakwa na nĩegũtuĩka ũndũ na kũrĩa mwana mũcukĩra mũrekerei na mũmũhoyagĩre agere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha atuĩke kĩndũ kĩega. Koguo Mũigai amwĩra atuĩke nyundo ya kũhũrĩra mĩcumarĩ tondũ nĩ njũĩ nĩakaiyĩrĩire na nĩamenyete nĩ karĩ rita, na koguo akĩheana ũhoro ũcio nĩarĩkoragwo omĩrĩirie na akaiyĩrĩire. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ciugo ta icio ciugo nĩ Mũigai atĩ mũndũ ũtarĩ ahonia kĩronda ndangĩmenya nĩ kĩrĩkũ. Ithuothe kanini na kanene twĩha tũinamie maitho mbere ya Kristo Jesũ tũmwĩre nĩ wega mũtũrĩre-inĩ witũ. Rekei twĩre Ngai nĩ wega mũndũ wothe ainamie maitho. Baba thĩinĩ wa Kristo wa Ngai nĩ ndoka mbere yaku mũthamaki mũnene, we ũtũire, we ũgũtũra, we ũgatũra. Ithuĩ tũgathira twehera tũriganĩre, no we Ngai ũgatũra tene na tene. Nĩ ndagũcokeria ngatho, ngatho, ngatho itangĩmenyeka ũrĩa itarĩ. Nĩ ndoiga nĩ wega gatũrũme ka Ngai, we ndũire, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai wa Ngai ciothe iria cinamagĩrĩrwo gũkũ thĩ ikahoywo. Nĩ ndagũtũgĩria mũtheru, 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 mũtheru mũno Baba. Thengio nĩ kũnduta kũrĩa ũndutire njũke nyone na ngĩe na ũira nĩ ũkoragwo hamwe na niĩ. Nawe ũranjĩrire Mwathani
ugutura unyitagirira no nyonagia hagukinyithia ikinya no ranjira ni ukunyongerera matuku nyone kirathimo kiria ki mbere yakwa ni ndagutia Imanueli wa Ngai ni ndakugocera kiungano-ini giki Baba ni undu wa kiriko gitu nawe ati undu uyu ngikagacira gakuinamirira mbere ya andu aingi nikio ni ndaiga ni wega muthamaki munene ndire na uingi wa ciugo ndi mbere yaku amukira ngatho kuma ngoro-ini yakwa thiini Mwathani amukira ngatho amukira ngatho amukira ngatho urathime nyina wa Ciku ndaguthaitha urathime wĩra wa moko make mũthamaki mũnene ũmũhe ũgĩ ũraumaga guoko-inĩ gwaku Ngai warĩa marĩ muoyo wegaturume ka Ngai we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene maĩ ndiarĩ ndĩwa maĩ cimia Jehova njĩra we nĩwe kĩhumo kĩa mũtũrĩre witũ we nĩwe kũrĩa tũrutĩte nĩ hamwe na mwana wakwa Mwathani Ngai nĩũĩ na ndũrĩ andũ ũcaragĩrĩria nĩwe wamwarĩirie mũthamaki mũnene ũkiuga nĩũgũtũraga nake ageraga na agaikorokĩrĩra na rĩrĩa arĩtio rĩrĩ wake kwa ngoma ndũrĩ watukithia Mwathani ũtamũgĩrĩte nĩ ndagũtĩa ndĩ mbere ya kĩgongona gĩkĩ nĩ ndaiga wĩ mũtheru mũno njokeria gĩkeno gĩakwa Baba witũ njokeria kĩrathimo kĩrĩa wanjereire gĩkeno mũthamaki mũnene nginya maithori maruo Mwathani ndĩrawe maithori ma gĩkeno ndĩ mbere yaku Baba marathime no meke wega Baba rekereria tondũ nĩwe wambĩrĩirie mwana ũyũ wakwa Njeri nĩwe kĩhinganda no nĩ kũrĩ maũndũ maigana ũna Ngai amenyithĩtie igũrũ rĩrĩ mwana ũyũ na nĩngũgoca Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ arĩkinyithia nĩkĩo ndauga no njuge ta mũthuri ũcio oigire atĩ nĩ akũgatha Ngai nĩ tondũ rĩrĩa oire Jesũ agĩkaiyũkia moko-inĩ make akiuga nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wa kũhingĩria ũrĩa wanjĩrĩire nĩ ndagoca Ngai mũno na nĩ ngwĩraga Ngai ũrogocwo nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciake mwana ũyũ kuma arĩ mwana nĩguo ndamũmenyire kĩrĩa we arĩ na nĩ ndwaranĩte na ũhoro ũcio nginya hau Ngai akinyanĩria na Ngai arogocwo nĩ tondũ wa ũguo na ndĩmwĩre mbeũ ya Ngai ndĩũraga njoke nyongerere atĩrĩrĩ gathabarĩ ka Jusufu-rĩ nĩ ndakena nĩ kanya gaka tondũ nĩ ngwendaga kuga ũguo nĩgetha mũndũ wothe wĩ gũkũ amenye atĩ kĩoneki kĩu kĩa Njeri ambĩrĩirie arĩ mwana tũhũrĩre Njeri rũhĩ tondũ nĩ ndamũmenire arĩ o mwana ngĩmenya nĩ kĩĩ gĩkĩ na nĩ ndagoca Ngai nĩ tondũ wa gũkinyanĩria Ngai amwende nĩ ũndũ wa ũguo mũkire gwĩkĩra ũira wa ũhoro wa kĩroto kĩu na kĩoneki kĩu gĩake na nĩ njũĩ nĩ agũthiĩ nene tondũ rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kĩambĩrĩria kĩa wĩra wake ũcio Ngai amũhe Mwathani arogocwo na mwĩke wega. Thank you so much. Tuhũrĩre Imamu rũhĩ rwega.